Kũringana na riboti ya rũhonge rwa waki wa nyũmba NHC, rungu rwa ministry ya ũkuui na waki wa nyũmba, bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũnyihu wa nyũmba itanyihirie milioni 1.8, thĩna ũrĩa ũtangĩthira andũ mangĩhoka kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na thirikari nene. Kumana na wongerereku wa icagi icigo itiganĩte, Timothy Njuguna na gĩkundi kĩa Jenga Kĩnja nĩ mekĩrĩire icoki rĩa kũgeria kũniina thĩna ũyũ, makĩria kũhĩtũkĩra gwakĩra arĩa matehotete gũikaro. Nyumĩte gĩkundi gĩkĩretwo Jenga Kĩnja, gĩkundi kĩrĩa nĩ community based organization kĩrĩa kĩrutĩire nĩ kĩanake hakuhĩ 100 kana 150 arĩa makoragwo magĩũka hamwe nĩguo kũhota gũcenjia maica ma andũ arĩa maraikara within ao. Muno ithuĩ tukoragwo tukĩdeal na indo ta nyũmba kana shelter. Njuguna akagĩa na ihoya kũrĩ Akenya, makĩria kĩgweta wendi wa ngoro tarĩ guo hinya ũrĩa ũngĩtigĩrĩra mũndũ o wothe nĩ agĩra na handũ ha gũikara. Tũtithuraga kĩrĩa tũraheo. Okorwo nĩ kĩndũ ta mabati, ithuĩ nĩ tũrahoya mabati. Okorwo nĩ kĩndũ ta thimiti, mũndũ ũkorwo no ũtũhe thimiti, tũhe thimiti. Okorwo nĩ kĩndũ ta manpower, wĩrutĩre ũke, wone ũrĩa tũraka kana ũke twake nawe, wone ũrĩa tũngĩnyitana, ũrĩa tũngĩcenjia maica ma andũ arĩa maraikara gũkũ. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kaingĩ kĩendekithagia kwamũkĩra indo cia mwako kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, andũ a kwamũkĩra mbeca gĩtabanagia kambĩini ciao kũmenyithia mũingĩ wĩra wao na njĩra ya mwanya nĩamu mahũthagĩra njĩra cia kĩrĩu. Story citũ tukandĩka Facebook, we wona nĩ wahutio, we ũgatũhe kĩndũ ta thimiti 2, mũndũ ũngĩ agatũhe mabati 10 ona okorwo nĩ makũrũ no make, mũndũ ũngĩ agatũhe mĩcumarĩ, mũndũ ũngĩ agatũhe thimiti, mũndũ ũngĩ agatũhe mũcanga. Rĩu itanya rĩa Njuguna na gĩkundi gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra manyitanĩra na honge itiganĩte cia waki itemi-inĩ rĩa gwĩkĩra andũ a kĩrathi gĩa thĩ cikaro. Ngoro ya tha na umando ti kĩndũ gĩkoragwo na andũ othe, na nĩkĩo Timothy Njuguna aratarĩria atĩ thengi ya gũthondekaga baita wĩra-inĩ rĩa mũndũ araruta arĩ bata kũigaga kanyamũ na nĩgetha gũteithagĩrĩria ũcio ũngĩ ũtehotete na nĩgetha agakinyanĩria matanya make ma o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.